Kamakis nĩ gĩcigo kĩrĩ barabara-inĩ nene ya Eastern Bypass mwena wa Ruiru, na ngumo ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ nyama ya njino kumana na mũtaranda wa nyama ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ wa Kamakis. No ica-inĩ ikuhĩ mbica ĩrĩa aingĩ makoragwo nayo ya Kamakis ĩthiĩte ĩgĩcenjagia. Barabara arĩyo yambire kwararamio ona ĩgĩkĩrwo matawa. Tene kwarĩ single train, no kuma gwakwa barabara bypass rĩ, gũkũ Kamakis nĩ gũkũrĩte mũno. Biashara ikaingĩha. Barabara rĩrĩa yarĩ single, biashara ndĩarĩ nene ũguo nĩ ũndũ gũkũ tokaga nyama kana mũndũ akĩhũtũka agĩthiĩ Ruiru. Kũrĩa aingĩ moĩ kwarĩ mariko, rĩu kũrũgamĩtio nyũmba cia mabiacara, imwe igĩthiĩ na mbere na gwakwo, ingĩ ona nĩ irarutĩrwo mawĩra. Kwĩna mogarũrũku tondũ nginya barata ĩno nĩ iratũreheire wĩra, tondũ rĩu gũtirĩ na jamu nene. Wakorwo nĩ ta airport andũ maragera haha magĩthiĩ na nja wa bũrũri, so andũ acio nĩ mokaga makaingĩra gũkũ magatũkũrĩria wĩra na nĩ tũkenaga ũguo. Tũgekĩrĩrwo spotlights, tene mũndũ nginya gũthiĩ bypass ndũngĩrathire magũrũ nĩ ũndũ wa ũkora, no rĩu kuma yathi na mbere na gũkũra thaa ici ona no ũthiĩ ithaa rĩrĩa rĩothe ũngĩenda. Hau kabere aikari ona ahũri biacara marehokaga taũni cia Ruiru na Thika gwetha motungata ta morigitani ona bengi, no rĩu maya mothe marĩ na moja. Sikia unafikia ni remote sana, unajua Kamakis unafikia ni kama ushago, but ukikuja it's like a town. Si ati ni that old mentality iko ndani yako, but nimeona kuna many malls, many business ziko hapa, huwezi lack anything hata ukihamia hapa. Kuna soko, kuna mall, kuna supermarkets, kuna nyama choma. Tene twarĩhagwo in cash, gũtiarĩ na bengi tũngĩahotire gwĩka wĩigithia kana tu invest kĩrĩa tũrathũkũma. No rĩu ũngĩthiĩ haha mbere mita ta 10 hena bengi, haha thutha wakwa nĩ ona twĩna nginya mabengi na ma-agent ma bank maihũrĩte gũkũ. Kũringana na endia nyama Kamakis, gũkũra gũkũ gũtũmĩte onao macenjie na kwagĩrithia makĩria motungata mao nĩguo makũranie nakuo. Rĩu handũ hagĩkũra naho rĩ, ona nyumagire mũgakũrania naho. Koguo tũthiakorwo gwakĩtwo na mabati tene, gwakorwo kũhana ũgũtarĩ na ũthiũ mũthaka, no tondũ gũgĩakĩra andũ maragĩũka gũkũ no marakena rĩ, tũgĩthondeka mariko wega na indo, tũgĩthondeka ona nĩ ũrona kũhanĩte wega, gwaikara gwĩ kũndũ gũthaka, kũndũ gũtheru. Wĩra nĩ wongererekete mũno tondũ kũndũ kwĩna a lot of construction na business they are running, by all means no mũhaka kwĩna andũ maroka. So currently, because of the businesses that are just around, after business people they always come around to have fun and all that. Na to barabara-inĩ gũkũrĩte, ĩndĩ nĩ nginyagia matũra marĩa marigicĩirie Kamakis. Arĩa marĩ na itanya rĩa gũikara kuo makiuga ruo na mĩgũnda ndĩrahutĩka nĩ thogora wa igũrũ. Hotcake ya mũgũnda nĩ gũkũ. Andũ othe mũndũ arenda gũtuĩka associated na Kamakis kana thutha wa Kamakis. Nĩ ũndũ mbere nĩ commercial, thutha nĩ residential. Hata sasa hivi I don't think kama mtu anaweza pata mahali pa kujenga hapa kufanya biashara bila kukuwa na utaratibu mzuri kwa Kamakis. Koguo biashara ya gũkũrua na to nyama, twendia indo nyingĩ, indo cia biashara ingĩ, andũ mokĩte gũkũ makagũra nginya mĩgũnda gũkũ makaingĩha gũkũ ũguo. Biashara nĩ ĩkũrĩte mũno, koguo indo cirathiĩ ikĩambatagĩra bei, ona rent cia gũkũ ci igũrũ mũno mũno, but no to gũtindĩkana na biashara hatirĩ ũndũ ũngĩ, tuone maumĩrĩra. Atwarithia nduthi arĩa amwe arĩa marerahĩra gũtherema gwa biacara ciao kumana na wũingĩ wa andũ arĩa makĩte ona gũkombora mwena ũcio. Wakoraga mũndũ akuĩte kũigũ hata haha barabara-inĩ ũguo rĩ, nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno wa kũingĩra nago. No rĩu nĩ gũthiĩte gũkũrĩte korwo nginya mĩgũnda andũ nĩ makĩte mũno, rĩu ndona kwĩna mabiacara gũkũ, andũ a mĩarĩro ũramona gũkũ ũguo kwendia matumbĩ. Yani nĩ makoretwo twĩyũkĩrĩtie kũndũ mũndũ nĩ arona kĩndũ akonagia kũrĩa na bamĩrĩ yake akorĩrĩria. Na wendia nyama rĩu ona nĩ maiyũkĩtie mũtugo wa kũrugagĩra aikari na kũmatwarĩra irio mĩciĩ-inĩ yao. Okorwo nĩ na gũkũ thutha, andũ arĩa magĩkomborete na gũkũ, aingĩ ao nĩ andũ aya anini, ti andũ a kwenda gũtinda nyingĩ magĩthiĩ riko kũruga. Koguo nĩ mahũraga orders, tũkamarugĩra na agatwarĩrwo nyama na akarĩa, ĩkamũkinyĩra nyũmba. Ene mariko marĩa marĩkĩtio kweherio makĩrĩkana mathamĩire mĩena ya Rwai, Kamuru, Kenyatta Road ona mwena wa Keno County-inĩ ya Murang'a kũrĩa mathiĩte kwambĩrĩria werũ. Wakora handũ ta haha ithuĩ tũrenderia rĩ, mwene ho nĩ arenda gwaka. Rĩngĩ nĩ arenda gwaka apartment cia biacara kana nyũmba cia gũkomborithia. Na ithuĩ tũgathiĩ handũ hangĩ gwetha harĩa tũgũthiĩ kũiga wĩra witũ wa gũcina nyama. No nĩ a bit more challenging
tondu nona kuria nyingi wathi wanjia thi gukira uria uroikaine guku ona maka wira gukorwo iro sawa gutire kiru kia gwa acio maguta marako haria cero kana maguta maria mekoragwo kau no wira ndwathire Kamaki wira Kamaki gutura urite andu anyama no nginya makaria nyama ona mairo macio mothe wira nginya ukure Kamaki. Kwiragwo na kundu gugikura ni kuri mathina makuo. Ahuri biacara ona ikari makigweta mathina ma thitima ona uici ta mamwe ma maundu maria maramagithia thayu. Thitima ni ciuraga muno mwena wa bypass ndi ndamenya ka ni andu maringi tukaremwo kuheo thitima ya kuigana. Iyo niyo challenge ira tukoragwo nayo na ga security hwaini tikega kwina mikora mingi muno ya nduthi ni marafora andu indo. Oho no marateta ni uria thirikari ya Kiambu ikoretwo ikiungania magoti kuri ahuri biacara ona aguri ona gutuika matirakinyirio uthii wa na mbere. Customer ito ni macomplainaga ni guka kurihio guku ni kanju tondu nona ringi customer okire kuria kanyama thie na nyingi ni anji kurihio parking to the moment ndoka ndakurihi magana meriri hindu ingi ndugoka haha ugathi kuria utakarihira. Monaga ahuri a biacara kana aria me guku tarioki so matiekagirira maendeleo muno guku Kiambu na wakorwo ni ta sensi ni mararihia guku ngari. Nono thio wa Kamaki ugicenjagia aguri marahinyiriria endia nyama matigetikire kunina ngumo iria yoikaine ya Kamaki ya nyama cia gucinwo. Kamaki without itaina nyama is no longer Kamaki. Tukamita bypass. Kuma riria barabara ino ya bypass mwena wa Kamaki ciaramirio noguo uthio mweru wa Kamaki wacenjirie no gituika wa gutheuka. Kionereria kia ati korwo thirikari yakinyaniria motungata ma uthii wa na mbere icigo-ini itiganite ni undu guteithiriria icigo icio kwiyukiriria ona makiria. Ngiribotera Inooro TV de mwena wa Kamaki Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.